Ndeto ĩgiĩ akaunti ya Triza ya Facebook gũkorwo ĩgĩthario nĩ ndeto ya tiga andũ makĩrĩ confused, na kĩũria kĩnene kuma kũrĩ fans a Triza nĩ ũyũ mwanake ũretwo P Cool technologist no na arahotire gũkorwo akĩnyita account ĩno ya Triza na kũmĩtharia na njĩra ĩrĩkũ. Kũringana na ũthuthuria nĩ twakorwo tũkĩona mwanake ũyũ nĩ very trusted in the celeb circle gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, na celeb aingĩ manahe mwanake ũyũ mawĩra magũkorwo akĩrora page ciao. Ta Mũrage wa Modern Furniture nĩ twakorwo tũkĩona nĩ akorirwo akĩhe mwanake ũyũ wĩra wa gũkorwo akĩrora website yake ĩrĩa at one point agĩkoretwo akĩmĩra amĩhe shout out gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Onake Wangeci wa Kariuki anakorwo akĩgathĩrĩria mwanake ũyũ, makĩria akĩgathĩrĩria discipline yake wona nĩ guoka kũrĩ wĩra wake, akiuga if you have or ever have a problem with your pages either Facebook, Instagram, YouTube, whether hacked or any other issue, get this guy. Huyu ni mnoma sana, anaongea na Zuckerberg hapa kwa hapa. P Cool technologist Joy Janet onake anakorwo akĩmũgathĩrĩria kũrĩa anakorwo akĩhũrwo mbica nake, nginyagia Ruth wa Mamu anakorwo akĩmũhoera Ngai mũno kuona nĩ akoretwo agĩka ũrĩa angĩhota nĩguo kũ make sure page yake agĩkoretwo akiuga ya Facebook it was there no more, agĩkorwo akĩ make sure nĩ amĩcokia. Na kĩũria kĩnene gĩakorwo gĩkiuma kũrĩ fans a Triza, angĩkorwo celebs aingĩ nĩ maronekana gũkorwo magĩtrust P Cool na wĩra wake mwega na discipline yake harĩ wĩra, nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma akorwo agĩka Triza gĩko gĩkĩ aragĩkorirwo agĩka? Hihi nĩ ũrata wake na Karagũĩ, kana nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩrathire na mbere gatagatĩ wa Triza na P Cool nĩguo gũtuĩke atĩ P Cool mwanake ũronekana gũkorwo akĩrĩ very trusted nĩ celebs akorwo agĩka Triza gĩko gĩkĩ kĩa magigi? Tũkorwo tũkĩaranĩria down the comment section, na nĩngwenda gũkorwo ngĩigua mawoni maku. No make sure hingo ciothe nĩ ũra turn on your notification nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere kwamũkĩra video citũ. Tũcemanie na our next one.